Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno Najira emwe ugasihurunja Najira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemetie negeretie nenemeto Negeretie
ciatho ugacihura igacigimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Yeah.
tunakwambia ni asante pia kwa afya nzuri ambayo umetupa. Umetushukuru Jehova Jireh, tunakuinua, tunasema ni asante Baba yetu. Tunakwambia ni asante kwa afya nzuri ambayo umetupa kwa mwili wetu Jehova Jireh. Tunakushukuru na hata tunainua jina lako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Tumejificha mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiomba kupelekana pamoja nawe, tukiomba kunena pamoja nawe, tukikuomba tu asubuhi ya leo kibali chako kiwe mbali juu yetu Jehova Jireh. Uzima wako uwe pamoja nasi Jehova Jireh. Huruma yako iwe pamoja nasi asubuhi hii ya leo. Baraka zako ziwe pamoja nasi asubuhi ya leo Jehova Jireh. Maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jireh. Tumejipatiana mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiruta igongona rĩrĩ rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Na njĩra ya gũgũthaitha na nyĩmbo mũtũra muoyo, na njĩra ya gũgũthaitha na mahoya mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, ukorwo wĩ hamwe na ithuĩ, waranĩrie hamwe na ithuĩ, waranĩrie na meciria maitũ, aranĩrie na ngoro citũ mũtũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. Tũkĩ welcome to princess yako handũ haha mũtũra muoyo. Twa welcome to ũtugi waku thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Twa welcome to Jehova Jireh, araika aku mũtũra muoyo, agũtũtongoria kila handũ tũgũthiĩ mũtũra muoyo. Ciugo iria tũkwaria mũtũra muoyo reke ituĩke nĩ ciugo ciumanĩte na kũrĩ o mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo, tukiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario mũtũra muoyo. Ngenengera na ngoro ici mũtũra muoyo warĩkia kwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nacio, nĩgetha tũgathe rĩtwa rĩaku twĩ hamwe nacio, nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku twĩ hamwe na ngoro ici mũtũra muoyo. Mũndũ ũyũ wĩ hau mũciĩ mũtũra muoyo, wĩ wĩra-inĩ, ũyũ arathiĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ wĩra-inĩ mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahitha ngoro ici na kũrĩ we mũtũra muoyo, twacinengerana na kũrĩ we mũtũra muoyo. We nĩwe wĩna gĩtũmi kĩa ũkĩrie ngoro icio kana warahũre ngoro icio mũtũra muoyo. We nĩwe wĩna gĩtũmi tu mũtũra muoyo gĩa ũtũnengere kuona mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Twahitha ngoro ici tu moko-inĩ maku Ngai. Reke tuĩke kwenda gwaku mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tuĩke na kwenda gwaku Jesũ Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tukiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo, nĩtwagwatha rĩtwa rĩaku na nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo. Ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria na kiugo gĩaku tu Ngai. Twahitha kiugo kĩu moko-inĩ maku, twahitha ciugo icio moko-inĩ maku Ngai, tukiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Kanua karĩa karathiĩ kwaria ciugo icio mũtũra muoyo, twagatherithie na thakame ya Jesũ Kristo. Reke karie ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we, reke karie tu ciugo iria we ũcagũrĩte ciario rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. We koguo ngumo no gũcirwo gũcokerera. Ona twarĩkĩrĩria Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tukuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo, tũgũgũcokeria ngatho, tuge gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Warĩkia gũtũhotanĩra nĩtũkuga nĩ wega, nĩtũgũcoka magũrũ-inĩ ma njĩra mũtũra muoyo, na tũkwĩre nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũra muoyo. Thiĩ twarana hamwe na ithuĩ na waranĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ithuĩ kĩrĩa tũkwenda tu nĩ waranĩrie hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aranĩrie na ngoro citũ na meciria maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ ciana twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mwathani agocwo, Mwathani Ngai aheo goci. Rũcinĩ rwega Mwathani nĩgetha tũngane hamwe tũgoce rĩtwa rĩake, tũmũtĩe na tũmwambararie. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mwene hinya na Ngai mũigua tha. Mwathani aheo goci. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ nĩ atũkĩrire twĩna hinya na twĩna kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Na ithuĩ we have a reason to tell him thank you. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Maita maingĩ andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũkoragwo twĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No ngakĩra kũmenya atĩ ti tũmaũndũ tũkoragwo twĩ tũnini, nĩ maũndũ macio makoragwo me maũndũ manene, no nĩ ũrĩa andũ monaga hatirĩ bata wa kũgatha Ngai na ngoro ciao. Mwathani agocwo. Tondũ reke ngwĩre ũngĩrora maũndũ marĩa marakũrĩria thaa ici na ũcoke wĩcirie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, hena mũndũ ũngĩ ũragera maũndũ maritũ gũgũkĩra, ona aroria na arĩ korwo
hau irato-inĩ ciaku aragera maũndũ marĩa ũragerera. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega kũgatha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonaga ta matarĩ manene, tondũ nĩ manene mũno. Nĩ maitho maitũ makoragwo me blinded atĩ tũtionaga nĩ maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩ gũtaũkwo na atũteithie kũmenya nĩ gũkorwo ũtirĩ ũndũ ũkoragwo nginya gũkorwo wĩna mĩhũmũ ya muoyo, no guo nĩ gũkorwo ũkĩgatha Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. No, ni Mathayo 14, Matthew chapter 14. Nĩngwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona iteyũĩ, rĩrĩa ndohaurio ngoro nĩ mehia. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nowe njata ĩrĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, nĩakĩrĩte arata itangĩri 10. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nowe njata ĩrĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, nĩakĩrĩte arata itangĩri 10. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, nĩakĩrĩte arata itangĩri 10. Luka 15 kuma kamũhari ka mbere, maandĩko maroiga ũũ: na rĩrĩ, etia mbia cia igoti ona ehia nĩ mamũthengereire othe nĩgetha mamũigue. Nao Afarisai na andĩki marũa makĩng'ong'ora makĩranaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩemũkagĩra ehia akarĩanĩra nao. Nake akĩmera ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre, githĩ ndangĩtiga icio ingĩ 99 o kũu werũ-inĩ, athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte o kinya rĩrĩa arĩmĩona? Nake arĩkia kũmĩona-rĩ, akamĩigĩrĩra ciande ciake akenete. Na akinya gwake mũciĩ-rĩ, ageta arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩnyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩkũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ ũguo nĩguo gũkagĩa gĩkeno igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe mwĩhia ũrĩa wĩrithĩte, gũkĩra gĩkeno kĩrĩa gĩkenagwo nĩ ũndũ wa andũ athingu 99 arĩa matabatairio nĩ kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko maroiga atĩrĩ, ũngĩthoma kamũhari ka 8, kana nĩ mũtumia ũrĩkũ angĩkorwo arĩ na ciringi 11 na ĩmwe yacio yũre, githĩ ndangĩgwatia tawa ahate nyũmba yake akĩmĩcaragia na kĩo o nginya rĩrĩa arĩmĩona? Na amĩona-rĩ, akongania arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩnyonete ciringi ĩrĩa ĩkũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩ, o ũguo nĩguo gũkagĩa na gĩkeno kũrĩ araika a Ngai nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ngwĩciragia ũhoro wa maandĩko maya, nĩ ngũgĩaga na kaũndũ thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ mũrĩithi ũyũ-rĩ arĩ na ng'ondu 100 na ĩmwe ĩkĩũra. Na hĩndĩ ĩrĩa ng'ondu ĩmwe yorire, meciria make na ngoro yake yarĩ ng'ondu-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ atigire iria ingĩ 99 agĩthiĩ gwetha ng'ondu ĩyo ĩmwe yũrĩte. Korwo nĩ mũtũrĩre wa mũndũ wa gũkũ thĩ, mũndũ wa kawaida akoragwo ndahota gũtiga ng'ondu ici 99 ningĩ ngore nĩ ciũrĩte.
no riu ngoro ya murithi uyu uria wa mato Jesu Kristo mandiko maroiga ati atigire ng'ondu iria 99 agithie kugira ng'ondu iri imwe ni tondu ndari na wendo wake ndukoragwo wina githimo wenda ndari na bata na aya ega atiri na thina no ucio urite ngoro yake ikoragwo i hau. Bwana asifiwe sana. Ino niyo ngoro iria Ngai arenda tukorwo twi nayo, ngoro iria yari na mundu witagwo Israeli. Bwana asifiwe sana. Jakubu, ino niyo ngoro iria ari nayo, ngoro ya kumatha, ngoro ya gwetha, ngoro ya kwaga gukua ngoro ya kwaga gutigithiria. Bwana asifiwe. Tondu mandiko moigaga ati uyu mundu atigire ng'ondu 99 agithie kugira iyo imwe, afu hindi iria acokire nayo meigirire cianda-ini agita andu othe a itura riake akimera ukai tukenerere ni tondu ni nyonete mburi iria irorite. Ni ndirona gikeno kia mundu utete mburi agoka thiini wa gicagi giake ageta gicagi giothe makenerere ni tondu wa mburi imwe, tondu to mburi tu peke yake, no ni wendo uria ari naguo na mburi ino. Korwo ni mburi ya kawaida ri ndangiahotire gwita andu magie na pati yo yothe, tondu gwita andu nigetha mukenerere andu acio othe nigetha mukenerere ri ni kuga ni mekuhuthira mbeca nyingi gukira iria cingiuma ng'ondu ingiendio. Bwana asifiwe sana. No tondu ng'ondu yari na bata kuri we gukira ona mbeca ona gukira indo cia thi, we nikio giatumire ambe atige ici 99 na hindi ria okire na eri imwe agita andu othe akimero kai tukenerere ni tondu ni nyonete ng'ondu yakwa iria irorite na riu ni ndamiona gikeno kiria kiari ngoro-ini yake. Na niguo mandiko maroiga atiriri, ngumwira atiriri nama ni gugakorwo kwina gikeno kinene iguru hindi ria ng'ondu imwe ya mundu mwihia acokerera Ngai gukira andu athingu. Bwana asifiwe sana. Gikeno kiria gikoragwo ki iguru mundu umwe mwihia akorwo githomaki-ini wa Ngai gikorwo gikirite andu 99 aria athingu. Bwana asifiwe sana. Ni gukorwo hindi ria mburi iyo yoneka, ucio niguo ukoragwo wi undu wa bata muno thiini wa maitho ma Ngai. Na mandiko macoka moiga atiriri, no mutumia uriku uria wateire ari na 10 silver coin na imwe kiura nyumba. Mandiko moigaga ati akihata kiheri indo ciothe, akihata nyumba ng'ima, akimietha na kio, akimatha gwetha 1 silver coin. Na hindi ria amionire, mandiko moigaga etire andu othe a itura akimera ukai tukenerere ni tondu ni ndona kiria ndiratete. Bwana asifiwe sana. Ni tukorwo twina ngoro iyo ta ya Kristo ya guthingata, ngoro itegũtigithĩria, ngoro itarĩ na gĩthimo gĩatĩ kĩrĩa tũgũte twanjia kumatha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkakũmakio nĩ maũndũ marĩa mothe ũgũte, ndũkakũmakio nĩ maũndũ marĩa mangĩkweherera, no wĩrorĩkĩrwo njĩra ĩyo ya gwetha kĩrĩa kĩũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo nĩ njĩra ya ũthingu, angĩkorwo nĩ wahotaga kũhoya mũno tene na rĩu thikũ ici ndũhoyaga, matha Ngai nginya wone ciringi ĩyo ĩmwe yũrĩte, matha Ngai nginya wone mbũri ĩyo ĩmwe yũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo hĩndĩ hakinyaga ũgakora nĩ ũrenda mũno kwaria kiugo kĩa Ngai na rĩu thikũ ici ndwaragia, nĩ ihinda rĩa gũtiga maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ ihinda rĩa gũtiga ng'ondu iria 99 wambe ũthiĩ ũmathe ĩyo yũrĩte. Bwana asifiwe sana. Waigue thĩinĩ waku he kĩndũ ũraga ũthamaki-inĩ wa Ngai, he kĩndũ ũramiss. Angĩkorwo nĩ wahotaga gũkorwo ũgĩthoma kĩrĩkanĩro na ũgacoka ũgeciria ũtukũ na mũthenya, na rĩu thikũ ici ndĩhotaga, ĩyo nĩ mbũri ĩmwe yũrĩte thĩinĩ wa gĩcego gĩaku, ĩyo nĩ ng'ondu ĩmwe. Amba ũtigane na ici 99, amba ũthiĩ ũmathe ng'ondu ĩmwe yũrĩte. Bwana asifiwe sana. Gĩa na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Jacob. Nikio mandiko moigaga atĩ Jakubu nĩ ndamwendete na Esau niĩ ndiamwendete. Nĩ gũkorwo ngoro ya Jakubu kuma rĩrĩa oimire nda-inĩ ya nyina yarĩ ngoro ya gũthingata. Oimire anyitĩte kũgũrũ kwa mũrũ wa nyina gũthingata. Na nikio tugo tũinaga tũkoiga ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime. Nĩ tondũ nĩ arĩ na ũhoro wa gũthingata, nikio Ngai amwendete. Na nikio mandiko maratwĩra onake Jesu Kristo noguo hana, atigire ng'ondu 99 agĩũka kũmatha ĩyo ĩmwe, roho wa gũthingata, the spirit of seeking. Na nikio mandiko moigaga matha ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ megũkũrũmĩrĩra. Nĩ ihinda rĩa kũmatha maũndũ marĩa morĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. He ng'ondu yũrĩte, he ciringi ĩmwe yũrĩte,
tumimathe twambe tutigane na ici twina cio. Maundu maria twina mo matire na thina, meho mau matire na thina, matire kundu marathie. No undu ucio urite muturire waku, iyo breakthrough ya kuhoya, iyo breakthrough ya guturia maru mbere ya Ngai no karira, breakthrough ya gikoni urite, aba utigane na maundu maria mangi mothe, aba umathe iwe mwiyurite. Ngoro ya guthingata, na no yari na Jakubu, na no yari na Jesu Kristo. Ngoro iyo no yari na Elisha, na nikio giatumire athingate Elijah nginya ndagika ya muico riria muonirie akiambata akimwira Ngai, ona Ngai nye ndingĩehera harĩ ũrĩ, ndingĩtĩkĩra ũkũhĩra ona ndagĩka ĩmwe. Akimwira nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkanyona ngĩambata, na akĩmũthingata nginya ndagĩka ya muico, na thutha wa ndagĩka ya muico noguo amũkĩrire kĩrĩa ahoyaga amũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngoro ya gũthingata, nĩtũgĩe na ngoro ĩyo ya Jesu Kristo. Bwana abariki sana. Withini wa kigogona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa Theophilus TV, njĩtagwo Pastor David Gechu, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na nĩ tũmwendete mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Rathimwo na mũgĩe na mũthenya mwega. God bless you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako
Tuna sababu ya kukuambia ni asante asubuhi ya leo. Oh, haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba sababu ya kukuabudu Baba yangu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Asubuhi ya leo tuna sababu ya kukuabudu Baba yetu. Tuna sababu ya kukuheshimu, kukuinua Mungu wetu. Tuna sababu mingi Bwana, tuna sababu za kukuambia ni asante asubuhi ya leo. Licha ya mambo yote, tuna sababu ya kukushukuru Baba yetu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, ni sababu ya kukuabudu.
asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Jehova, mbinguni hadi nchini hakuna mwingine kama wewe. Twakwambararia rushini rwa umuthi twagutia, tunazo sababu za kukwambia ni asanti. Ukuu wako umetuamsha asubuhi ya leo Baba yetu. Ukuu wako umetulinda tukafika kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Ukuu wako ndio umekuwa pamoja nasi. Ukuu wako ndio umetulinda sisi Baba yetu. Ukuu wako Baba yetu na uaminifu wako Baba yetu umekuwa pamoja nasi usiku mzima. Umetulinda usiku mzima Baba yangu. Nina sababu ya kukwambia ni asante asubuhi ya leo. Ukuu wako ndio umefanya Baba yangu, ukanipa uzima wa mwili Baba yangu asubuhi ya leo. Ukuu wako ndio umefanya ukaniamsha kuona siku ingine asubuhi ya leo. Nina sababu ya kukwambia ni asante asubuhi ya leo. Moyo wangu na sababu ya kukwambia ni asante asubuhi ya leo. Moyo wangu na sababu ya kukwambia ni asante asubuhi ya leo. Tunakushukuru Baba yangu asubuhi ya leo. Tunalisifu jina lako asubuhi ya leo. Ni asante Baba yangu asubuhi ya leo. Asante Baba yangu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna asubuhi ya leo Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe mkuu Baba, hakuna kama wewe, hakuna
kama wewe. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe. Mwenye uwezo ni wewe, hakuna Baba, hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo tunainua, asubuhi ya leo tunaiabudu ni wewe tu, tunakutukuza Baba yetu. Baba, tunakuomba asubuhi ya leo, kasikia maombi ya pendo asubuhi ya leo. Niwe umetuneemesha ukatuhurumia asubuhi ya leo, maombi yetu ikakufikia asubuhi ya leo, maana unasikia maombi na dua zetu. Yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau maombi yangu. Baba, yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau. Asubuhi ya leo maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau kiu yangu, haja yangu, fanane nawe, maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau kiu yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau maombi yangu Baba, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau maombi yangu Baba, maombi yangu asubuhi ya leo yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau. Wacha maombi yako ifike kwa Bwana. Maombi yangu Baba yangu yafike kwako, moyo uliobondeka,
asubuhi ya leo tunakuomba, wacha maombi yetu na dua zetu yakafike kwako. Haja ya mioyo yetu tukuone asubuhi ya leo Bwana, mioyo yetu ikuone Bwana. Kwa huyu ndugu asubuhi ya leo, huyu dada asubuhi ya leo Bwana, maombi yake Bwana, amekuomba usiku wote akuone asubuhi ya leo. Wewe unatenda miujiza Baba, unajibu maombi yake yakafika kwako Baba yetu asubuhi ya leo. Kilio chake Baba kikakufikia asubuhi ya leo. Mambo yote yamekuwa asubuhi ya leo ukayasikia Baba. Mungu asikiaye maombi ni wewe, anajibu maombi tu ni wewe Baba yetu asubuhi ya leo. Ninakuomba Baba yangu, unaweza yote asubuhi ya leo, hakuna mwingine kama wewe. Haja ya mioyo yetu, haja ya wapendwa asubuhi ya leo ni wakuone, ukajibu maombi na dua zao. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka tazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye Baba kama wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, nifanye Baba kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, asubuhi ya leo ni ombi langu ya kwamba Mungu akuinue, akikufinyanga, akutengeneze upya madui zako na maroho ambazo zimekuinukia zikikuona
wametolea ushuhuda ya kwamba Mungu amekuneemesha, Mungu amekubadilishia hali asubuhi ya leo. Mungu akufungulie milango ndugu na dada asubuhi ya leo. Wakikuona one Mungu wako anaweza, wakikuona washangae, wakikuona wajue ya kwamba Mungu wako yu hai asubuhi ya leo. Wacha watambue ya kwamba Mungu wako anatenda. Lakini tazama wakuone wewe, unifinyage, unifinyage. Maombi yangu yafike kwako Baba, moyo uliobondeka tena maombi yangu Baba yangu yafike kwako, moyo uliobondeka ifanane nawe, ifanane nawe. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka hautadharau. Haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Maombi yetu acha afike kwako Baba yetu. Tunakuinua, tunakutukuza Baba yetu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lipewe sifa asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakuinua Baba yetu. Wacha maombi ya leo Bwana ikakufikia. Wacha ibada ya asubuhi Bwana tusifanye Baba kama mazoea. Wacha Baba yetu, wacha Bwana huyu ndugu huyu dada asubuhi ya leo kakuona. Wacha kakuona Baba yetu, tutumie kama chombo asubuhi ya leo Mungu wetu. Wacha maombi yetu yakakufikia Bwana, tufinyange Bwana, tufanye kama upendavyo. Wacha Jehova my Father asubuhi ya leo ukashikia hili ombi asubuhi ya leo. Huyo ameamka kukuomba, huyo ameamka kutazama TV Theophilus my God kwa ajili Bwana moyo wake unakuhitaji ili akasikia neno lako asubuhi ya leo. Tunakuinua Baba yetu asubuhi ya leo. Mioyo ya wapendo hao inakuhitaji, mioyo ya wapendo inakulilia asubuhi ya leo. Mioyo ya wapendo inakutazama, inakutamani Bwana, ukawatendea, ukawainua, ukafungulia milango Bwana Mungu wa ajabu. Wengine Bwana ni milio Bwana ina uchungu, wengine Bwana ni magonjwa Baba yetu, wengine wanapitia hali ngumu katika maisha yao. Bwana tunakuomba asubuhi ya leo kama kikundi kukuabudu asubuhi ya leo. Haja ya mioyo yetu Bwana ni wakuone, haja ya mioyo yetu Bwana ni wakuone Baba yetu. Tusikuabudu tu hivyo Baba, ni wakuone asubuhi ya leo Mungu wetu, Mungu muweza yote, Mungu anayetimiza Baba, Mungu anayeponya Baba yetu. Tunakuomba asubuhi ya leo Bwana, tunatangazia ufalme wa giza ambao hauna nguvu, hauna uwezo juu hawa wapendwa. Tunatangaza Jehova asubuhi ya leo utawatimizia, utawafungulia milango, utawainua Baba, utawatapanguza machozi, maana unaweza Baba yetu. Nitwagotia nitwakwabararia Ngai kurushi kwirire rushine rwa umuthi, nikuringi matanara ukababa, nikuringi magerera maruo rushine rwa umuthi, nikuringi maronire mitino tukuwa umuthi, tungikuhe Ngai wa matuine, tungikuiganania na kibaba. Nitwakunyiria Ngai witu mahoya maitu rushine rwa umuthi Ngai, marogukinyira Mwathani kama vinye tunakuabudu Bwana. Maombi yetu yakufikie Baba, haja ya mioyo yetu nitukuone, tukupendeze Mungu wetu. Asubuhi ya leo tunakuomba, asubuhi ya leo katika madhabahu tunaomba pamoja na wapendwa ambao Baba wanakuabudu katika iruninga, ukawainua, ukawaneemeshe, ukawapiganie vita zao Bwana, maisha yao Bwana wanakuhitaji, wanakulilia Baba Mungu wa Israeli, wengine wanakulilia kwa ajili ya jamii zao. Tunaomba Baba ukajibu maombi yao.
Tunakuomba Baba asubuhi ya leo, Mungu mwenye uwezo tu ni wewe, Mungu mwenye uwezo tu ni wewe. Jehova ihoya liturushinirwo umuthi kurushikunage Mwathani mahinda maria mothe twanoka Baba ni waneka magegania Ngai one riu rushinirwo umuthi Ngai tuhoya kurishikune Mwathani ni kurio makuhoete maundu mao mekururitie miturire-ini yao akimwathani Jehova ngoro cio cinamite akimwathani Jehova Mwathani ungimatumira andu miturire yao yacenjia ungimatumira andu miturire yao yacenjia Baba rushinirwo maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhala, ya kwamba mioyo ambayo imebondeka asubuhi ya leo tunaomba Mungu urejesho, Mungu wa urejesho, ukarejesha maisha yao, ukawainua tena asubuhi ya leo, maana unaweza. Tunakuinua Baba yetu, niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema nijoe niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema nijoe niotaga Ngai niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema nijoe niotaga Mwathani, niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema nijoe niotaga unaria niekinyete mwisho Baba niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema gutire undu ukuremaga Baba nijoe niotaga nikio twakwambararia rucini rwa umuthi nitoe niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema nikio twathengerera mbere niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema nijoe niotaga Ngai witu niotaga Mwathani, niotaga nagotire undu wana umwe wanakurema ni undu uriku ungikurema Baba nijoe niotaga nitwi wanahota Ngai twi mbere yaku rucini rwa umuthi niotaga
nĩnjũĩ nĩũhotaga. Hawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũroiga nĩ ũhotaga igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. Nĩ wahotire Mwathani kũruta ciana cia Isiraeli Misiri Mwathani, ũgĩcigeria Mwathani gatagatĩ ka maĩ Mwathani, ũgĩatũrania maĩ cigere gatagatĩ Mwathani. Mwathani ũhotaga kũnina nginya thũ, tondũ nĩ watũnineire thũ Mwathani. Nĩ watũtongoririe na itu Mwathani. Nĩ wahotire gũtũtongoria Mwathani na gĩtugĩ kĩa mwaki, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani ũkũremaga. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga mbere yaku Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũngĩkorwo wĩ kĩriga mbere yaku. Wee Ngai kĩriga Mwathani, ũtataũkĩkaga nĩ meciria ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Wee Ngai wĩ hinya mũno ma Mwathani. Wee Ngai wĩ ũtoria mũnene. Wee Ngai mũnene gũkĩra indo ciothe Mwathani. Wee nĩwe ũĩ maũndũ mothe Mwathani. Wee nĩwe ũĩ thiri ciothe Mwathani. Wee ota nĩwe ũĩ nginya njuĩrĩ cia mĩtwe itũ Mwathani. Ona tũtũire nao tũtingĩmenya Jehova. Wee nĩwe Mwathani ũĩ matukũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ. O ta ũrĩa Daudi akwĩrire Mwathani, ũtũhe ũũgĩ wa gũtara matukũ maitũ Jehova. Wee nĩwe ũtũheaga ũũgĩ Jehova. Wee nĩwe watũtuire ciana ciaku Mwathani. Wee nĩwe watwendire ona mbere ya tũkwendete Mwathani. Wee Mwathani nĩwe wokire kũrĩ ithuĩ Jehova. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Mwathani, no ũgĩtũhonokia Mwathani, nĩgetha Mwathani tũgakinya mwago-inĩ. Twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kanua ga gũkũgoca. Thengio nĩ gũtũhe ngoro ya gũkũrĩrĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ngoro ya gũkũmatha. Nĩ thengio Mwathani nĩ gwĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaitũ. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũhingũra maitho ma kĩroho. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe ũtaũku na ũmenyo Mwathani ũrĩa twĩ naguo. Mwathani twakũhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tuongerere Mwathani ũmenyo na ũtaũku Mwathani, nĩgetha tũhote gũkũmenya na nĩgetha tũtaũkwo nĩwe Jehova, nĩgetha tuongerere mbere yaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrakũgoca tũgĩkwĩra wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa mĩoyo itũ, thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa maũndũ mothe thĩinĩ witũ Mwathani. Nĩ tũroiga atĩ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ mũthamaki, wĩ mũthamaki. Wee nĩwe mũrũthi wa Juda. Wee nĩwe ũhotaga maũndũ mothe Jehova. Mwathani twaruta ngũbia citũ cia thahabu Mwathani. Twaruta maũndũ marĩa monekaga me ma bata kũrĩ ithuĩ Mwathani, nĩgetha tũkwĩre nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra ngumo na ũgoci. Thengio rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Jesũ. Nĩ twakũhoya Mwathani ũhingũre matũ maitũ ma kĩroho. O ta ũrĩa ugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 24 kamũhari ka 45 Mwathani, atĩ ũkĩmahingũra matũ mao ma kĩroho nĩgetha mahote gũtaũkwo kiugo gĩaku. Tũhingũre matũ maitũ ma kĩroho, tũhingũre ũmenyo witũ na ũtaũku Mwathani, nĩgetha tũhote kũigua mũgambo waku Jehova. The Bible says that every sheep knows the voice of his shepherd. Ithuĩ twĩ mbũri ciaku Mwathani, tũhe ũtaũku wa kũigua mũgambo waku Mwathani. Namo maũndũ mothe marĩa Saitani atũbangĩire nĩmo tũrenda gũkĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩbango yake yothe nĩ tũrenda kũmĩbangũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa mothe maraire magĩkwo nduma-inĩ o-inĩ wa ũmũthĩ, magongona mothe ma nduma mekĩtwo o-inĩ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũraregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona mekĩtwo nĩ arogi na aragũri, ona ũya mĩhianano, nĩgetha tũtikae kũigua kiugo gĩaku. Tũrenda gũbangũra mĩbango yo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ũtũhete hinya na ũhoti, ũgatũtua anabii a kũmunya na kũhanda, kũmomora na kũgũithia. Tũraharagania mawĩra mothe ma nduma rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkahanda kĩgongona gĩaku Jehova rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Matũ maitũ mothe nĩ twakũnengera, ona meciria maitũ na ngoro citũ Mwathani, nĩgetha ũiganĩre ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kahinda kau twakwambarari Mwathani, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova. Thamaka Mwathani, thamaka Jehova twakũhoya.
ukohera nginya mama Mwathani rucini rwa umuthi witikira kumurathima na kumuririkana akiheana kiugo giaku tohoya utauku waku na umenyo waku na hinya waku Mwathani tomurigiceria na thakame ya Jesu Kristo tomuhitha haria atangionekana tho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwaki wa Roho Mutheru na nenembe ciake cimurigiceria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giaku Mwathani no gikuhunjie muthenya wa umuthi kirathime ngoro citu Jehova thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo nĩ kũhonokia. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ nĩ gũtũhe kanya kau na chance ĩyo ya kũmũthathaiya twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus 44 na Ngai amũkĩre ngumo na ũgooci nĩ tondũ akoretwo mwĩhokeku na nĩ akoretwo mwega kũrĩ ithuĩ na kũrĩ ndungata ciake. We wanyitanĩra na ithuĩ TV-inĩ ya Theophilus online, YouTube na Facebook. Ngai amũrathime mũno tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai wĩtĩkire kũigua kuma kwĩ Ngai nĩ tondũ Ngai hena ũndũ abangĩte kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ na Ngai arathime ndungata yake Bishop Lecho tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A. Ngai arokorwo hamwe na inyuĩ na Ngai amũrathime na Ngai arathime ndungata ici tuma nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuma na Baba Blessing drum set na Pastor David kiugo-inĩ na Apostle Ruben na nĩ tuma na Evangelist Joji na Pro kamera-inĩ mena brother ũngĩ wĩ hau na nĩ tuma na producer Jimmy Kiongo na producer ũngĩ wĩ hau ũramũteithĩrĩria. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen. Amen.